candidate no nginya korwo hetwo Mikora egwithaite na Matharaita nĩ bunjire kanitha ũyũ na kũiya indo cia makĩria ma 300,000 kũnyua ndibei ya kanitha na gũtiga moha na mĩkwa mũrangĩri wa kanitha ũyũ. Mikora ĩno ĩrĩa ĩcokire yatu wabici cia kanitha ũyũ no ĩthũkangirie indo iria itungataga igongona-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ. Na wakati nilipokuwa nikiendelea hivyo wakachukua wengine tena wawili kwao. Sasa wawili wakakuja, mmoja alikuwa amemfunga mkuu na mwingine wakamshika, alafu wakaweka hapo watu watatu. Sasa tukakuwa watatu, wakatufunga hapo, tukakaa hapo, wakapomoa, wakamaliza vyote kama au wawili wametuwekea mapisto. Wae nituyeto indo nyingi, indo ta cia 300,000 makiria 300,000 na no turie tu na nĩ ihoya ritũ tũrĩ atungatĩri na ashirika andũ acio magĩte mũtugo wa kũiyaga kanitha matigane na ũhoro ũcio, tondũ ona no megĩrĩre kĩrumi, tondũ it is not fair kũiya kanitha mũkaiya nginya ndibei ya kĩgongona mũgathiĩ kũnyua kana kũhũthĩra. It is not fair. Rĩrĩ tirio rĩa mbere kanitha gũbunjwo na kũiywo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩ amu mĩeri ĩigana ũna mĩthiru mĩkora ta ĩno nĩ yakorirwo ĩgĩtwo kanitha mwanya mwanya na kũiya, ũndũ ũrĩa atongoria a gĩcigo gĩkĩ mamenereirie na kuga no nginyagia mbeũ njĩthĩ macenjie na mahe kanitha gĩtĩo kĩrĩa kĩmĩagĩrĩire. Njuge kora kũhoteka gĩko ta gĩti kĩega na makĩria mũno nyũmba-inĩ ya Ngai, na andũ aya nyinyi okorwo nĩo mareka ũguo no nyita tũcokanĩrĩre tũmenya tũgũteithania nao matikaneke ũguo hĩndĩ ĩngĩ ti wega. Kanitha ĩtagwo nyũmba ya Ngai na ĩkoretwo ĩhetwo gĩtĩo na gwĩtigĩrwo mahinda mothe, no rĩu mĩitũ ĩrĩa ĩthaĩte na Matharaita ĩroka na kũhamũrithia arangĩri arĩa me thĩinĩ wa kanitha iria i thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũiya indo ciothe iria ina goro matekũhata kana mategũtiga nginya ndibei ĩrĩa ĩrutagĩra Ngai igongona na magethara nacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Ndongoro Kabete, Kiambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.